TV muthenya uyu wa tariki 6 mweri wa mbere mwaka wa 2023 ndirakwamukira mitambo-ini ya Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho nituoka nigetha tukumenyithia maria turathie na mbere na gukuhaririria na maria mahanikite gukinyiria ihinda-ini riri. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia na tukiambiriria President William Ruto oritie ma minister magie na wigiririki wa gutigirira ati mawira mothe maria makinyio mbere yao ni marutwo na kinyi niguo gukinyiria muingi motungata makinyaniru. Akiaria kigomano-ini kia atongoria a thirikari kiria kirathie na mbere mukawa-ini umwe mwena wa Nanyuki, President augite ati ihinda-ini ria mieri 6 iguka mawira na motungata mothe ma thirikari mabatie gukorwo magitabanirio nenda-ini cia ukinyaniria, akiheana ngerekano na kigina kia Hustler kiria muingi urakinyira na uhuthu. Ma minister andiki akaru na afitha age a thirikari moretio mateithiririe guthundura njira cia guteithia thirikari kwagirithia motungata, guthinga marima maria moragira mbeca na oho gutigirira ati thirikari ni ongania magoti uria kwagirire. It is my expectation that as we have promised the people of Kenya, we are going to digitize all the 5,000 government services in the next 6 months to enhance the efficiency of government. Eliud Owalo and his team know what they need to do with the support of the Attorney General and all the other people in Treasury and all the other sectors. And every principal secretary and every cabinet secretary must make it their business to work with the Ministry of ICT so that government services in your departments, in the areas of your jurisdiction are digitized in the next 6 months so that the people of Kenya can access government without too much bureaucracy. It should be possible for the people of Kenya on their phones, the same way, leveraging on technology, we have managed to demonstrate that it is possible to roll out a huge program like the Hustler Fund with 17 million people on board, 13 billion shillings already lent, without meetings, committees, and all the rest of the bureaucracy. It sends a very clear signal to us that technology can, leveraging on technology, we can make this administration not just professional, but most importantly, efficient. The people of Kenya should be able to pay from the comfort of their homes for government services. They should be able to know their electricity bills at home and pay them. They should be able to transact on birth certificates, on all the other government services that are required from the comfort of their phones. And using technology, we will also close the loopholes of pilferage and loss of government revenue. I want to tell you already, we are making very huge strides using technology to seal the loopholes that have always been a problem to us in matters collecting tax. It is my expectation that all of us, we have at the moment, I think 15%, about 300 government services that are digitized. 5,000 government services are not. My expectation is that this exercise in the next 6 months will be complete so that Kenyans can interact, whether they are land records, whether they want to know their rent, whether they want to know what they have to do with whatever other government service. They should be able to do it efficiently and without much hindrance or unnecessary bureaucracy. It is our expectation as well that leveraging on technology and ensuring that we build the necessary ecosystem for us to collect every penny that is due to the government of Kenya. As I have said,
the whole of government approach is that we must be creative, we must be innovative. There are areas that we don't have to use public resources to drive government agenda. There are areas that we need to be creative, bring on board the private sector, create or consolidate and formulate and package government programs into investment opportunities and get the private sector to invest in those opportunities where there are revenues that can support investment in those areas. Case in point is the Ministry of Water. We have agreed that water is a commodity that we can sell to our off-takers who want to use the water for irrigation, to off-takers who want to use water for all the other services, and we should be able to package our water harvesting activities and water harvesting programs into investment opportunities and get the private sector to come on board. That can be replicated in many government programs that are in our manifesto. We must be clear that the whole of government approach is bottom up. Ucio ni President William Ruto uria uratongoria kigomano kiu na ndagika itari kuraya ni tugukorwo tukinyitanira na Martin Munene uria uri mwena ucio nigetha atumenyithie maria mangi mareyumiria no tugithie na mbere kiama kia UDA ni kiyukite uhotani githurano-ini kinini kia ubunge kia Garissa township. Deko Mohamed Baro wa kiama giki anireirwo muhotani thutha wa kwigwatira kura 11,572. Deko arumireirwo ni Nasir Dolal wa kiama kia UDM uria wigwatire kura 8,158. Mwagi wa Maina ari na ripoti ino makiria. Na njira nene githurano kinini kia gicigo kia ubunge kia Garissa township kironekana gatari mashindano gatagati ka uria urari mubunge Eden Duale uria riu ni minister ugitiri wa mihaka na governor wa tene wa county no Ali Roba uria riu ni senator wa Garissa na mutongoria wa kiama kia UDM. Barrow Deko Mohamed, who gathered 11,572 as the winner for this by-election of Garissa Township constituency. Deko Mohamed Baro wa UDA ahotete Nasir Dolal wa UDM na kura 3,414 na kwanirwo mubunge muthure wa Garissa Township. Githurano giki kiraguciriria ateti atandatu hamwe nao Ibrahim Malo wa kiama kia NAK Kenya uria uragwateire kura 840. Abdi Faisal Amin wa kiama kia ODM aragwateire kura 447. Rere Abdi Karim Osman wa kiama kia DP aragwateire kura 59 na Kimuhia Dina Abdi Rashid wa kiama kia DAPK araikirio kura ni andu 20. Gatagati ka ikia kura 53,253 aria meyandikithitie gicigo-ini giki kia ubunge no ikia kura 21,218 mareyumiririe gucuka miti giki kiri gicunji kia 39 kia ikia othe ya kura. Akiaria thutha wa kwanirirwa mubunge muthure Deko Mohamed ni acokeirie ngatho ikia kura Garissa township hamwe na urugamiriru wa kiama kia UDA ni undu wa kurugama nake na kumutua muhotani. Deko agathiririe githurano giki akiuga kirekithirio na njira ya umana waragania ni commission ya ithurano na mihaka IEBC. I want to also thank the people of Garissa constituency for showing trust in me, for deciding to elect me as their next member of parliament for the next 4 or 5 years. Akiana ndumiriri yake thutha wa kuhotwo Dolal wa kiama kia UDM ni atugirite uhotani wa Deko Mohamed akiuga uhotani uyu ni wa ngwataniro ya Kenya Kwanza amucia maici ciereire ngwataniro-ini ino na guo gutire uthu wothe na nimekunyitanira kurutira wira aikari a Garissa township. I'm here today to acknowledge the victory of Deko Barrow as the MP-elect. I want to say that we are very happy as Kenya Kwanza coalition
congratulations in order for our brother, Honorable Major. We are happy that this win, there was no loser. All of us were winners because this was a Kenya Kwanza competition. It was a sibling competition. At the end of the day, it's the mother who says spoiler to her kids. Githurano giki kirekithirio thutha wa uria uratungataga Eden Duale gutua minister wa ugitiri wa mihaka ni President William Ruto. Andũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na mwiroreri wa Inooro TV ni ngũgũtarĩirie atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Martin Munene ũrĩa ũrĩ mwana wa Nanyuki kũrĩa kĩgomano kĩa maabitha anene thirikari-inĩ kĩrathiĩ na mbere gĩgĩtongorio nĩ President William Ruto. Na Martin Munene angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, hihi no ũtũtarĩrie nĩ marĩkũ mangĩ twĩrĩgĩrĩire kuma mwena ũcio? Nĩ wega mũno gathoni na njuge atĩ toguo ũragĩtarĩria nĩ atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũcemanio ũyũ ũrĩa ũratongorio nĩ President William Ruto mũnini wake ũrehete hamwe atongoria thirikari-inĩ okorwo nĩ minister andĩki akaru nginya atari a president othe marĩ gũkũ na njuge atĩ mũthenya wa kerĩ nĩ makorirwo makĩgĩa na mũcemanio na mũcemanio ũcio uma keheri-inĩ no thutha ũcio president nĩakorwo akĩarĩria andĩki a mohoro arĩ mũcemanio-inĩ ũcio na gũtũtarĩria mamwe ma marĩa akorwo kana akorirwo akĩaranĩria na atongoria na ũndũ wa mbere akoretwo akĩmera nĩ ũrĩa arenda thirikari yake ikorwo igĩtwarithio akĩmera maririkane atĩ we amahete wĩra thutha wa kũheo wĩra nĩ mũingĩ na koguo mũnene wao othe nĩ mũingĩ na koguo no nginya makorwo magĩkĩrĩra mũno ũhoro wa gũtungata mũingĩ na akĩmatarĩria mamwe ma marĩa marenda makorwo magĩkĩrĩrwo mũno no mũno akorwo akĩmera ũrĩa arenda wĩra ũrutwo akauga okorwo nĩ motungata ma mũingĩ arenda motungata makĩria ma 5,000 thĩinĩ wa mĩeri 6 makorwo nĩ motungata mũndũ angĩhota kũmoya kana kũmakinyĩra kũgerera thimũ yake kana nenda cia ũkinyanĩria. Oho nĩ akorwo akĩmatarĩria atĩ mũndũ ona arĩ mũnene ũguo kana ta minister matigakorwo magĩtĩkĩra failo ya kinya metha-inĩ yake ikarara. Koguo nĩ akorwo akĩmera arenda wĩra wa o muthenya ukarutagwo muthenya waguo. Thengia ũguo nĩ agĩkorwo akĩmatarĩria ũrĩa magwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra hamwe na kũkimera onake we mwene eho nĩgetha mũndũ angĩkorwo na ciũria akamũria. No ũndũ ũngĩ akorwo akĩmatarĩria nĩ atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩũngano ta gĩkĩ kana mũcemanio to nĩ ũrĩkagwo o mwaka o kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩgetha magĩkorwo na makagĩa na mweke wa kũrora harĩa maumĩte na ũrĩa mekĩte na mũno mũno megũkorwo magĩka atĩa. Mũcemanio ũyũ no ũrathiĩ na mbere na njuge atĩ nĩ gũtanyĩtwo atĩ thengia ya gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makĩaria gatagatĩ-inĩ kao ũririkane thirikari kwĩ thirikari ya matũra na gũkĩrĩ thirikari ĩrĩa nene na rũciũ nĩ matanyĩte kana nĩ gũtanyĩtwo atĩ nĩ gũgakorwo gũgĩũka kana mũtongoria wa magavana na nĩgetha magĩkorwo makĩaranĩria. Ũririkane rĩmwe nĩ gũkoragwo na ngucanio thĩinĩ kana gatagatĩ ga thirikari cia matũra na thirikari nene makĩũrania we nĩ ũrananga we ndũrananga kana ndũratwĩkĩra na koguo maũndũ ta maya nĩgetha makorwo makĩarĩrĩrio na ucoke uririkane thirikari nene nĩ koragwo na andũ maramĩrũgamĩrĩra gũkũ matũra-inĩ nĩo macifo kuma kũrĩa the macifo magathiĩ ũguo nginya commissioners a county regional commissioners na nĩmerwo ni president kana minister ũrĩa wa ũgitĩri mũndũ gwĩtwo Professor Kindiki nĩ akorwo agĩtarĩrio ere macifo na maabitha aya makorwo makĩrora mĩtaratara ya ũkũria ya thirikari kana nĩ ya thirikari cia county kana nĩ ya thirikari nene nĩgetha othe makorwo makĩruta wĩra ũmwe kana wĩra hamwe kuona othe maratungata mũingĩ. No thengia ya ũguo ũririkane bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo na mawatho na mĩtaratara ĩmwe ya thirikari no nginya ĩkorwo ĩkĩgera kũrĩa bunge. Koguo nĩ gũtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ thugakorwo tukiona abunge kana atongoria abunge magĩũka gũtarĩria atongoria aya minister na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ ũrĩa magwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra hamwe na bunge nĩ mawatho marĩkũ mangĩkorwo magwo nĩ gũkorwo makĩbatara kũhetũkio na rĩngĩ mangĩkorwo he maũndũ marenda marabatara mawatho magwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha thirikari ũkĩririkane thirikari nĩ ta macini ĩmwe nene no nĩ ikoragwo na tũcunjĩ nĩgetha o gacunjĩ gakaruta wĩra wayo wako nayo macini ĩyo yothe gakĩruta wĩra hamwe na gakĩhota kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro. Ũririkane atĩ nĩ thikũ kĩndũ 113
kuma riria thirikari ino yakorirwo kana president akorirwo akihita ni kurakire na kahinda karaikaragire ayangi mangigacagurwo na kuguo ni mucemanio wa mwanya tondu niguo wa mbere gukorwo makirehe andu aya hamwe nigetha makimenyane na mahote kurutithania wira uguo niguo kahinda gaka gaikarite kana guku guikarite na maya no mamwe tuma maria makorwo makiariririo tugukorwo tugithie na mbere gugutariria mwiroreri wa Inoro no kuone hwaini tafarira-ini icingi citu uria gwakorwo gukiariririo no president arauga riu ni hindi ya wira na agitariria uria renda wira ucio ukorwo ukirutwo akira andu aya othe ati mundu uria wagwo ni gukorwo agikirirwo hinya muno kana mundu uria wagwo ni gukorwo akirorwo muno ni muingi uria waikirie thirikari ino kura gacokiria studio kuma county ino guku turi Nyeri na Nanyuki haha kindu gigutwa Laikipia muhaka-ini na kuguo gacokiria studio ni Jitagwo Martin Munene na bica cirahorwo ni mundu gwitwo Bugwa cia mwanya Martin Munene na timu irere mwena ucio mugithie na mbere na gutumathira maria marathie na mbere na kuhanika kigomano-ini kiu na tugithie na mbere governor wa county ya Kiambu Kimani wa Matangi augete thirikari yake ni ambiriirie gutambia mai matheru na gutwara dawa thibitari-ini niguo kuhurana na gutamba kwa murimu wa kuharwo gatema uria ugumeire county yo andu matimira 300 nio magumeirwo ni murimu ucio Kiambu wa Matangi akiuria muingi guthingatithia utheru Njoroge wa Maina ni aratariria gukinyiria riu andu 8 nio makuite ni undu wa kuharwo gatema kaunti-ini ya Kiambu na andu 280 nio magumeirwo ni murimu ucio no riu thirikari ya kaunti yo kuhetukira governor Kimani wa Matangi ni teithiriirie kuhurana na murimu ucio na njira ya kuhe andu mai matheru ma kunywa na ma kuhuthira tuona murimu wa cholera na murimu ucio ni ukoretwo gumeire andu miena ngurani guku Ruiru kuria Githunguri mararikuo mwena wa Juja na Thika ni turehete dawa cia kuigana thini wa mathibitari ona gutuika itire ciraigana biu twarangia na andu aigana haha maigana na thibitari wa Ruiru ni tuona hario na gatithio kanini na kuguo ni tukuongerera dawa nigetha gutigakorwo kwi hindi mundu arathie thini wa thibitari akerwo ati thie nja ukagure dawa gutukana kwa mai ma giko na maria matheru kuringana na governor ni kuo gucungireirie ngero eno guku Ruiru ni undu wa andu kuingiha ni undu wa manyumba kuingiha na mwakire uria wakirwo kuma kuria kabere-ini ati andu matiambaga gwikirira kio na mutaratara-ini wa mwako mekire sewage iria ciagiriire koguo nginya mai maria menjagwo maingi guku thini wa matura ma guku Ruiru mai mau mena germs ira cirarehe nginya cholera ona thengia ya makinya maria thirikari itacukitie governor wa Matangi aririkania muingi ati utheru niguo dawa njega ya kuhurana na kuharwo na kuguo turera andu wa mbere ukinywa mai kana ukihuthira mai ni gutherukia kana waruta irima-ini ria gwaku kana waruta ku wa keri ugithie kuria handu hakikisha uraria handu irio iria wathi kuria ni irio theru wa gatatu aikone ciana wina cio kana mwana uracenjia nevi wi mutumia kana maundu maria mangi ma kuria ma gutungatira andu aku hakikisha ni muraiga utheru nigetha tuhurane na cholera riu aroria muingi wa Kiambu wiyandikithie na kandi cia thibitari niguo ona makahuthirwo ni murigo wa marihi ma thibitari riria mathie kurigitwo thirikari ya Kiambu ikianjiriria mwako wa wodi ya gukomwo ni arume thibitari-ini wa Ruiru handu-ini ha Inoro TV Jitagwo Harun Njoroge wa Maina Turio goko kaunti-ini ya Kiambu atwarithia arori iria igucagia giko gia kioro tauni-ini ya Thika ni marurunganite makienda marihi maria mararihio ni kambuni ya uheani wa mai tauni-ini ya Thika Thiwasco manyihanyihio kambuni ya Thiwasco yongereire marihi maya kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 15,000 ari gutia watho wa ruhonge ruria ruramataga kambuni cia uheani wa mai Wasreb ruria ruongereire marihi maya atwarithia aya marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu eigirire hamwe na kambuni ya Thiwasco gukinyia mateta mao kuri Wasreb niguo marihi maya macokererie haria mari mwaka muhituku Makiria marori igana rimwe cia kugucia kioro tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu ihingiririe barabara iria yerekagira wabici-ini cia utambia wa mai tauni-ini no makienda mateta mao mathikiririo kumana na marihi maria mongereirwo maita 3 niguo kumetikiria kuruta wira
Kambuni ya Thiwasco ndikoretwo ikimetĩkĩria kũruta wĩra thikũ inya thiru amu matirĩhĩte marĩhi ma ngiri 15 iria ciongereirwo nĩ rũhonge rũrĩa rũramataga kambuni cia ũheani wa maĩ wa SREB. Thaa ici ngari ici mũrona haha cikuĩte cio kĩoro, na ngari ici ciena mũrigo ũcio thikũ ta 2 kana 3. Tũrathiĩ gũita kũrĩa tũkahingĩrĩrio tondũ tũtirĩhĩte ngiri 15. No ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ngiri 15 no tũkĩrĩhe ko nĩ tũrona service back. Na ningĩ ona mbeca icio no nyingĩ tũtingĩgĩtĩkĩra. Tũrarĩhire kĩrĩa tweranĩire atĩ nĩkĩo tũkwamba kũruta, tũikare thĩ tũcire, na ngiri 5 nĩ tũrĩhĩte. Atwarithia na ene rori ici cia gũkua gĩko maigĩte mĩro yao thĩ, makiuga gũtirĩ kĩoro mekũgucia taũni-inĩ ya Thika kinya rĩrĩa mateta mao megũthikĩrĩrio. Ũhoro ũyũ wahota kũiga ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wa taũni ya Thika hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Thirikari ya national government ĩtongoretio nĩ water sector wa SREB ĩingĩrĩre ũndũ na ihenya mũno, tondũ he maũndũ matatũ tũtuĩte mana ihenya tũgũkorwo tũgĩka kuma haha. Gũtirĩ ngari ya Kiambu kuma rũciũ ya kĩoro ĩgakorwo ĩgũkua kĩoro, na tũraiga twĩna ngari hakuhĩ 100. Ngari 100 twĩna 10,000 liters o ngari, nĩ kuga nĩ transport ngari ĩmwe ĩgĩkua kĩoro nĩ transport more than 100,000 liters o mũthenya. Na ngari ĩmwe, na ngari cithiaga 3-4. Kwa ihinda rĩrĩ marenda kambuni ya Thiwasco ĩtige kũrutithia itua rĩa rũhonge rwa SREB wĩra kinya maikare thĩ na maiguithanie hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Cholera nĩwe kũingĩha. Ngari ici cia kũgucia kĩoro ene broti matietanaga atĩ to kĩoro ti kĩihũru, metanaga kĩoro kĩihũra. Kĩihũra na ngari ndĩragĩthiĩ rĩ tigwĩtherera, na gĩatherera rĩ nĩ mũkiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũragĩita njũĩ. O icio cia customer no cigũthiĩ rũĩ. Koguo rĩ ũndũ nĩ ona andũ akũnyiha Cholera nĩ kuongerere. Nĩ koguo tũrehoya ũndũ ũyũ waranĩrio narua o ta ũrĩa kũngĩhoteka, tondũ ithuĩ nĩ tugĩte atĩrĩrĩ tũtikũruta wĩra rĩngĩ nginya tũiguithanie. Atwarithia na ene rori ici nĩ makaĩte nĩ gũthũkanga kwa barabara iria cierekeire kũrĩa mateaga gĩko mwena wa Kang'oki, makiuga makoretwo makĩrĩha magoti ĩndĩ mũrutĩre wa wĩra ũthiĩte na mbere na kũritũha nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmbũirio mabataro mao nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Oho morĩtie kwandandũrwo gwa kũrĩa gũteagwo gĩko nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa rori ici kĩara-inĩ gĩa Kang'oki. Ngari icio ona ngĩthiĩ hau tingĩ ya kanjo no mĩkore hau ũguo ndĩngĩkũgucia ũkĩra gĩthaka-inĩ ũrĩa wiki na ndũngĩmĩra tondũ arĩ ngari ĩrĩa ndereba ũrĩa ũtithia na tingĩ icio rĩ agũkũra watho wakwa ndirĩrwo atĩa tũgakĩũria kaĩ gwakinyire hihi kũruta wĩra karĩ ũru ona tũkiuga twĩ hacũra. Ngari ona ĩrĩa thia nayo nĩ tuĩte nginya sokonsuba na ĩgatua kĩrĩa cethi na thibirini nĩ ũndũ wa marima marĩa meku, na nĩ tũreba ũci tũthiĩ tondũ tũngĩaga gũthiĩ twĩkĩre aku thogora waku. Mũrũrũngano wa rori ici ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano barabara-inĩ ya kuma taũni-inĩ ya Thika, atwarithia aya makĩruta mũkana wa kuoya gũte gĩko kĩrĩa makuĩte kũrĩa gũtagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwĩroreri wa Inooro TV gũkinyĩria hau twambe tũikĩrie o hanini tu, no ndũgathiĩ haraihu nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Tukinyita ugeni mwaka wa 2023 ngakuhoera Ngai agũterebe agũtongorie na nigetha ũgĩe na umithio. Kuma metha-inĩ ya mohoro Getu wa Ngari Maria wa Mũigana. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Ninja Namaste, Seb. Ninja Namaste, Nia. Is this the greatest day ever, or what? Welcome to a new world of kids' entertainment on Viusasa. That is so boss. Amazing, right? What if I tell you this is the best place for your unlimited entertainment? Ninja Huddle. Trust him? Trust him. Trust him. Agreed. That's the stuff. That's right. Viusasa is the home of the best entertainment. Perfect. Successful. Popular.
lovable. Hihi ciana ciothe wakuria migunda kigaiwo ni Dagma Mwariko. Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei ni 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya migunda no yeri no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagma Lawrence. We promise we deliver. Leto ne George Washiuri na ndinagikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens Nanyuki na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwireire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha ngiri 100 ngiri 1 irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete bikamuheani ngai akurathimia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial *811 447# to get Usife Moyo. Gakwamukira orege mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Uingi wa maratathi ma minyore maria mekireirwo mukana urerikana gucangira hari ikuo cia mahiu kaunti-ini ya Marsabit kuria ciraria maratathi maya ni undu wa kwaga nyeki. Aikari maugite marerorera mahiu mao magikua na riu marenda thirikari ike mituke kuheana uteithio wa irio cia mahiu rugongo rwa bururi. Icigirira-ini nyingi cia kaunti ya Marsabit, ino niyo mbica iria iragutunga ya wingi wa maratathi ma minyore maria mekireirwo mukana. Tiga guthukia maria maturigiciirie minyore na maratathi maria maihurite guku marerikana nimo maracangira hari ikuo cia mahiu maria magete gia kuria ni undu wa riua inene. Box mimi naenda kwa maduka naomba box au nanunua nalisha na hii ng'ombe. Na hao wanyama wengine mbuzi zimeisha yote, gamia zimeisha yote. Hatuna namna yoyote. Kiria kiraguciriria ng'ombe ici kuria maratathi ni kuhinyiririka na kwaga uteithio wa bata mwiri-ini uria umanaga na mahuti na mai. When these plastic bags are carried by wind, they might end up in the grazing fields, and these would pose more threat to the animals and wildlife. Ni kama wanaanza kuzitafuna makaratasi yale ya nylon ambazo zimetapakaa kila mahali. Mifugo wakipata hawa wanatafuna na wakikula inaenda kuganda kule ndani ya matumbo. Maafitha a ruhonge rwa kumenyerera maria maturigiceirie maugite bara ya kurwa na minyore irarituhio ni honge na kambuni iria itari iratiga kuhuthira minyore ikiendia indo iria ithondekaga. Japo njia mbadala ambayo ni mwafaka pia haujaletwa
na makampuni ambayo yangefaa kutupatia njia mbadala. Aikari a Marsabit maroria thirikari ikirire kuheana uteithio wa mahiu o ta uria ikoretwo igikirira kuheana irio kuri andu kuona mahiu ni utonga wao. Serikali na project yote watusaidie na chakula ya binadamu na ya wanyama. Wanyama kwanza iko hali ile mbaya kabisa hata kuliko binadamu. Binadamu unaanza kupata msaada kidogo kidogo ya chakula, lakini wanyama hakuna msaada hata kidogo wamepata. Etekia na aromereri a kanitha wa Catholic kuma diocese itiganite nimekinyetie kanitha-ini wa Queen of Apostles parish-ini ya Ruaraka Nairobi gukungwira miaka 50 ya utungata wa kanitha wa John Cardinal Njue. Utungata wa Njue uikaine na gutigirira kanitha ni rugamitie kugerera kigina kiria kiunganagio hindi ya muthenya wa gukungwira family. Athikabu 10 kuma diocese itiganite nimekinyetie igongona-ini riri ria mitha kwa ihinda riri tuthikiririe maria marathie na mbere igongona-ini riri. Assisted one another, and I'm sure that the film that has taken place in the diocese have been always behind me, and you have always supporting me. It is true, this diocese has moved very, very far, and because tugithie na mbere shukuru wa kothi wa moko uria waketwo na shiringi milioni 57 ni uhinguritwo gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Aciari na arutwo makiurio mahimbirie kothi cia moko. College ino iri na arutwo magana 238 na riu uri na arutwo makiria ma 1,000. Mathomo ma kothi cia moko guku bururi-ini ni mahuritwo njeki thutha wa cukuru ungi wa kothi cia moko kuhingurwo itura-ini ria kwihota gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu uria uri na uhoti wa guthomithia arutwo makiria 1,000 kothi-ini ta cia gwikira miberethi, kothi cia thitima, cia miako na ingi. Ino ni college namba 238 guothe bururi-ini iria itanyitwo gucenjia githomo gia bururi kuma ugi wa mafuku oika kinyagia ugi wa moko. Na tumejua ni constituencies 52 ndio wajapata nafasi ya kuwa na chuo kama hii. Kwa hivyo ni bahati sana sisi watu ya Ruiru kumshukuru rais wa Kenya. Tukoretwo tutanyite muno kurikia mwaka uyu nigetha githomo kiu gia kuruta wira wa moko gikinyanire guku Ruiru nio cukuru ya mbere ya gwakwo ya kuruta wira ucio wa moko up to a diploma level. Mubunge wa Ruiru uria wakite cukuru ucio na kigina gia CDF augite cukuru ucio ukuheo indo cia makiria ma 1,100 cia guteithiriria arutwo guthoma. 100 million worth of equipment is coming with the initiative of Mheshimiwa. Hajasema bado 10 million, 100 million equipment. Mheshimiwa, si iko barabarani? Iko kwa barabara. Hata ulikuwa unasema lori inaingia leo. Na ciana citu kana arutwo aitu aria makoragwo guku itura ria Ruiru riria marikia githomo makiria kia form 4 na class 8 ni mathia kuria mawira iganda-ini cici haha twina iganda hakuhi 100 iria ciandikite makiria ya andu 100 no andu aingi no ndo uko matari na ujuzi wa kuruta wira iganda-ini icio mathia kwandikwo wira wa moko. Arutwo aria maguthomera cukuru ucio matanyitwo kwamukira uteithio wa ciringi 30,000 kuma kuri thirikari na kio kigina gia CDF giguteithiriria na uheani wa basari. Tukaigwa twina ngatho nyingi muno ni uguo mekite maundu mega niguo na ciana cirita na kundu gwa guthie riu ni ikuona gwa guthie ona ni ikuhota guthoma na mwana araikaraga uguo riu ndwarekaga no riu ri tondu riu ni twahingũrirwo haha ri ni eguka athome kothi agie na kothi yake ahote kwirutira wira na guikara na maisha mega. Na mundu ena kothi o yothe ya wira wa moko ni ekuhota kuona mawira na ahote gutwarithia maisha make. And I'm very sure the ministry, because now they are going there, they are going to tell them that we have the institution, they are going to send us teachers. Mimi ninawaomba kwa wakati huu hatuna baa hapa ambazo zinapatia watu pombe, naomba tusiruhusu.
na riu ningi muno makiria andu ni matigane na njohiro moke irathini mathome wira wa moko no wa bata. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na mbere andũ atatũ nĩ manyitĩtwo thutha wa borithi a Karuri kũhithũkĩra kĩganda kĩa maigĩrĩra gĩa gũthondeka mĩtukanio ya njohi cia ibango iria ciĩtĩkĩtio ciendagio itũũra-inĩ rĩa Ndenderu Kiamba. Kũringana na ibuku rĩa mathabu, kĩganda gĩkĩ gĩthondekete mamirioni ma mbeca gĩkĩendia njohi ici. Gĩkunga wa Kariuki nĩwe ũratarĩria. Tutaoperate mzuri. Andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono magĩthondeka mĩtukanio ya njohi iria icokaga kuohwo na kwendio ta njohi mĩhiano ya njohi iria ciendagio na gũthondekwo nĩ kambuni imwe gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩa maratukanagia mĩtukanio ĩno nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndenderu Rwaka Kiamba ikinyĩtie iganda igĩrĩ iria borithi kuma Karuri mahofanĩirie na kũhinga itũũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa makoretwo magĩthondeka na kwendia njohi itarĩ thime na kũhĩtũkio ũkinyanĩru wacio kũrĩ ahũthĩri arĩa matakoragwo na ũmenyo. I would like to urge the companies let them design a special way of disposing of this the bottles and all their materials after they have sold these types of beer, because they are being cleaned up. They come and they reconcile again. Then after cleaning up, they use the same bottles to come and they come and place those kind of drinks inside them, and then they are sold back to the market. Nikio turoria aria mathondekaga njohi genuine marikia gutumira njohi ciao ciathie kuria irenderio methe njira njega yoria katoni ciao chupa ciao cirihota kumacokera itige gutumika uria iratumika riu oru etagwo recycling. Komanda wa borithi Kiambu Paminas Kioi augĩte nĩ mekũnyitanĩra na arũgamĩrĩri a kambuni nene iria ithondekaga njohi nĩguo gũthũrima njohi iria irendio matuka-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ahũthĩri matirenderio indo ingĩmathũkĩra. The ones who are manufacturing this counterfeit drink, I want to warn them that we are on high alert. And we are not going to spare any one of them who is doing this kind of business. And we are going to charge them before court. For this one alone, you can see we have arrested 3 guys who are manufacturing these illicit drinks, whatever. But let them know that we have on high alert and we are not going to spare them at all. Turoria imwana, turoria andu ethi, ona wina mbeca nini geria unyue njohi ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Rwaka Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Njĩtagwo Alex Karani na nataka kuwawish a happy new year yani hii mwaka ikuwe ni ya baraka kabisa, na tukue na tuanze na nguvu, na najua Mungu atatubariki zaidi. Ama namna gani? I wish you a happy new year full of blessings from Alex Karani to you guys. Nawapenda. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Niliacha nyuma akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90?
Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Maji imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality udurio tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni aregurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macirire campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Nakuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 igororia fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kili sasa wanasema ati kuanzia miaka 18 kurudi chini ni mtoto mdogo. Kwa hivyo mimi nasema wale watu wote wamewahi kusikia tu, wanasikiaga kwa redio, wengine wanaendaga hata makotini wanasikia, warekebishe. Bareno urona haha niyo irekirora mine thirikari niyo etagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Gakwamukira orege mitambo-ine tuthie na mbere na mohoro. Aruti wira matanyiheire 170 a thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni mahetwo marua ma kwandikwo wira wa gutura. Aingi a maabitha aya makoretwo makiruta wira rungu rwa kandarathi undu uria uramaimaga mieke ya kugunika na motungata ma bata ma gwikuria. Kirari gikeno kinene kuri aruti aya a wira thirikari ni ya kaunti ya Nyandarua makiamukira marua ma kwandikwo wira ni urugamiri wa thirikari ya gavana Kiarie Badirisha. Kwamukirwo kwa marua maya gukinyitie muthia gitangiko kia maabitha aya aria makoretwo makiriho mishara yao na githukio amu matirari na maratathi ma kumarugamirira na gutuma mayukie ta maabitha a kaunti iyo. Aruti a wira a Nyandarua aria marutete miaka 20, miaka 15, miaka 10 nio toka kunegera ke marua ma permanent and pensionable. Gisiyo ni sawa sawa. In terms of gender, there is almost equal distribution between male and female. We had 94 male and 79 female. That's a distribution of between 54 and 46% respectively. Akiaria hindi ya mihango eno ire ratafanirio nja ya wabici ciake, Gavana Badirisha augite uyu ni mwarahuko mweru kuri maabitha acio amu riu ni marihotaga ona kwamukira motungata mangi ma bata kuma kuri thirikari, mierio yake kinyitwo mbaru ni maabitha angi anene thirikari-ini yake. Sasa mko na barua, ikija nikikosa mtaenda, si ndio? Kama ni pension mtapewa, kama ni mortgage mtapewa ya gari, mtapewa mortgage ya nyumba na mambo kama hayo. The board work in conjunction with the CS and head of public service, and in particular the CCM in charge of public service administration and devolution, to ensure that staff are inducted, the new staffs are inducted,
The staff also undergo refresher, another form of training, in order to enhance their service delivery to Wajiko. Going forward, we believe that they will remain motivated, and the schemes for motivating them will always be on the way. They will be rolled out even now and then. Riu gavana aikitie ritana kuri maafitha acio kweheana na kuruta wira uria mathukirwo na kio. Ufanye kazi ukijua ni kama Mungu unamfanyia. Kama wewe unatuza wagonjwa wetu kule, watunze vizuri. Kama unatakana kuweka mahali usafi, fanya usafi. Kama wewe ni accountant, kuja kazi mapema. Girifuatira Inoro TV kuma Orkarao, guku ni kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Tugethie na mbere andu atano matiramenyeka kuria mari na ikari eri a itura ria Nanyuki gicigo-ini kia muhuro gia kaunti ya Baringo maratigirwo na nguraro thutha wa ekinae marethaite na matharaita kuhithukira itura riu na kwiya ng'ombe 150. Aria maraguraririo mararigitirwo thibitari-ini wa muingi wa Nyahururu. Giko kiu kia hwae waira gitigite aikari na haho orere marakoretwo mambiriria gucokereria micini yao thutha wa kwagagio ni aici a mahiu. Muingi ugite mbere ya Muingi ugite urambire kuigwa mirurumo ya mishinga kwa ihinda ria mathaa matatu, aici a mahiu making'ethanira na maofitha a ugitiri mbere ya ofitha acio gukirio hinya ni ekuirwo na maraumagara na mahiu na kugerera mukuru wetagwo Ngeleta. Iko wenye wamerudi makwao, lakini saa hii wamerudi tena penye walikuwa. Na walikuwa wameenda nyumbani. Saa hii wako njiani wanahangaika. Na walikuwa wameambia amani iko. Amani gani? Hebu angalia hii ng'ombe sasa. Iko tabu. Wale wengine kulingana na ile mtu amesema tabu. Sisi hapa tuko tabu. Tutarudi tena kwa tabu. Tutafanya na tumechagua serikali, sasa tunangoja nani? Wakati huu tunapoongea leo, area imekuwa stabilized kwa sababu ya incident ya jana, kwamba watu wamekimbilia usalama wao. Yale uchumbe ambaye RC alikuwa akileta juzi sasa imefurukwa na hawa wachambasi, kwamba watu sasa wako makwao. Tunajaribu ku trace tuone jamii wako wapi. Ni watu wangapi inatakikana ikube ili ijulikane ya kwamba hii shida imekuwa shida? Ni ng'ombe ngapi inatakikana iende ibiwe ili serikali ijue ya kwamba itapiga mwisho? Tumechoka sisi. Kindiki, nimekuita mara 3. Kindiki, tafadhali kuja hapa Kasiela. Tafadhali kuja hapa Kasiela. Ukikuja hapa Kasiela, sisi tutakuwa tumeritika. Bila wewe ukikuja hapa Kasiela, sisi tutaritika. Hii maadi yako ya kusema anakuja, ni nini nakusuia Nairobi? Na hapa ndiko shida. Alafu umerudisha watu wenye walikuwa wamesettle pale pengine, unaambia endeni kwenyu. Amani. Tukiuma tuthie kaunti-ini ya Kitui kuria atongoria a kiuteti kuma kaunti-ino ya Kitui maroria minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki arute watho wa kuingata arithi a ngamira aria maingiritie mahiu nyanjara-ini ciao mwena wa Kora na Mwingi, makiuga arithi aya ni macungiririe uhaguku munene wa ugitiri matura-ini ma Mwingi ya Rugongo na Mwingi ya Gatagati. Bunge Paul Zengu na seneta wa Kitui Enoch Wambua maugite arithi a ngamira ni maragagia aikari na kumaguraria, makiuga ihinda-ini ria mweri umwe andu ana ni moragitwo gicigo-ini kiu ni arithi aya a ngamira. Kuratuika methaite na mishinga na matharaita mangi, arithi acio maraingiria mahiu migunda-ini ya andu kiumbe na kumarugamirira marie. The decision that has been taken that from tomorrow ile kichaka, ile game reserve, kusikue na binadamu kwa hiyo game reserve. Na wale wanyama wanatikana pale ni either dik ama squirrel ama rabbit. Kusikue na mbuzi, kusikue na ng'ombe, kusikue na ngamia. Kama ukame kwao kuna ukame, hata huku kwetu kuna ukame. Wauze ngamia, mvua ikirudi watanua ngamia nyingine. Hiyo ndio ninasema.
Na sisi watu wa Kitui hatutakubali kuendelea kuishi kwa shida na watu wetu kuuawa. Serikali, the government is on top of this, and this matter is going to be addressed once and for all. Hizi kuwa amani kama ni patrol tumefanya. Juzi tumekuwa Kavo Market, tumeshinda huko. Tumetembea Katelinge, tumeenda Mashungwa. Alafu tunasikia mtu ameuliwa tena. Tunaweza endelea na hiyo kweli? Kwa hivyo hii maneno Shege Njuguna niwe mubunge muthure wa gicigo kia ubunge gia Kandara thutha wake kuiyukia kura 21,650 githurano-ini kinini kia ira kiria kiraumirire aikia kura gicunje kia 30% Titus Jao niwe wa keri na kura 14,678 nake Kifiro PMG Junior aroka namba 3 na kura 1,469 moimirira maria maranirirwo ni afitha munene wa IBC Kandara Lina Kilonzi. Victor Kinuthia ari na ripoti makiria. I take this opportunity to declare the winner of National Assembly for Kandara by-elections as Shege Njuguna. Kiama kia UDA nikio kiyukitio hotani githurano-ini kinini gia Kandara kuria Shege wa Njuguna athuritwo ari mubunge wa gicigo kiu. Ona gutuika aikia kura gicunje kia 36% no tu maraumirire guthurana. Shege arayukirio hotani gatagati ka andu 8 aria maracindanagira giturwa kiu. Shege Njuguna eranĩire gutigirira ni akinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere. Miario yake kinyitwo mbaru ni mwandiki munene wa kiama kia UDA Veronica Maina. We have farmers that we need to take care of. We have children in our schools. We have parents who cannot afford school fees, and I'm here to assure them that going forward, the distributions of the bursaries will be fair, that every child in Kandara deserves an education, and that every child in Kandara will get that education under Shege Njuguna administration. Mwena-ini wake Veronica augite kiama kia UDA nikio kiri na ngumo nene guku bururi-ini. It is your contribution that strengthens the institution. So you do your part, I do my part, and if 8 million of us do our part, can you imagine how strong this democracy will be for the nation of Kenya? So I encourage the members, I encourage the supporters to continue loving the party, continue volunteering for the party. Shege ugite ihinda ria uteti ni ria kinya muthia na ni gwethana na ng'ethaniri yake niguo magie na giikaro kuona muoroto munene ni gukuria Kandara. Girifotera Inoro TV kuma ng'araria Kandara kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na ripoti hiyo ya moimirira ma githurano kinini gicigo-ini gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Mwiroreri hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro miaraho. Ngatho cia mwanya ni undu wa we wanyitanira na ithwe ihinda-ini riu twakorwo tugigutariria maria marathie na mbere na kuhanika mage na njira ndaya ni wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 hwaini wa umuthi. Gia na miaraho miega ni njitagwo Gathoni wa Njihia. Ino ni ceceni ya Inoro TV.